Miaka makiria ma 60 kuma riria Wangigi wa Kimotho akuire kwiyumiritie andu matoikaine na kuga maciaranirwo nake na koguo magirirwo kugairwo imwe cia indo ciake makirongoreria gicunji kia mugunda uria uri tauni-ini iria itanitio nake ya Wangigi. Mokire mena rugano ati guka aria nyino mwana guka wao ati na guka we agikua ni amerire ati mugunda wa tiga guku kwogu atiriria makaigana moke mekete maneo mugunda. In short, ciro cio ni twacire na tukiona ni ithu andu acio ni total strangers to us. Mokite magicenjagia maundu mao guo maritwa o muthenya motu athikiria magicenjia maritwa. Ngucanio ino igicungirira macira igoti-ini nditimurano iria itumite ciana imwe cia mutumia uria wari wa Wangigi wa Kimotho ciuge ati iraikara na guoya wa guthamio. Twina kihatu kinene muno na ni tukuria thirikari icoke kuria Kiambu igoti riu rithuthurio muno uria ri operataga tondu tutingitikia ati ni justice yekuo angikorwo mundu ni eguka na document ciumite wabici ya thirikari no ni ya maheni. Igoti raugite mugunda ucokio kuri beneficiary aria mari akabete kibishiko 205 na uhoro uri uratumakirie ni kuona ati uguo tiguo surveyor wa Kiambu na registrar mekire. Mugunda ucio macenjirie makiandika o andu aria twaciraga nao Mwihaki wa Njoroge na Murira nio mandikitwo na magacoka magathie father makagania mugunda uri gwe wothe mugunda twathika wa James Mbugua wa Kimotho mambite kugania maita meri magatigo uyu tondu ciro ni mahotwo. Thutha wa cira gutuo na aria meyumiritie gwathwo ni igoti ati matiri na igai o riothe kwa Wangigi wa Kimotho, nyumba ino macokete makamukira watho wa igoti uria urekirirwo nganja ni andu a nyumba ino makirwo ati gugikinyiria ni tareki 4 mweri wa 11 micii yao yothe ni ikumomorwo kuhe mweke ugai mweru wa mugunda uyu. Riu guo ndikeiguite ati guku na nikuo njui nikuo mucii wa kuma Wangigi kuma guka na babora wa kinjia riria kandiga guku ngacoka ngakeigua ati guku nikuo njui mucii ati riu na mucii riu ndiri ungi ati njagirwo ni guthama mundu ungi mugeni imite okurio imite agoka kuiga niwe mwene mugunda. Riu marenda honge ciothe cia wathani cingirire niamu aria makoretwo makimagagia matiramenyeka ni andu othe a family ya Wangigi wa Kimotho no magekuwa makoretwo makinyitwo guoko ni amwe a nyumba yao makienda kwigaira gicunji giki kia mugunda. Enda andu acio marateithia andu acio matunyane mugunda witu mathuthurio na nigetha nao maithie igoti-ini tondu angikorwo wabici ya thirikari agiriirwo ni guthie ni ta kuga ni system yothe ni tugithukitie. Muico wa uhoro wothe jaji ni augire niona hatiri kindu merirwo na mau ni maheni ona gutiri handu amona manyitanite na family na igoti ria guku Nairobi Milimani ya igoti kamagira mugunda magacoka Kiambu na magatuika ni wene mugunda. Ngucanio cia ugai wa migunda nicio ikoretwo igituthura ngui nyingi micii-ini guku magoti makiandikithia macira maingi maria gukinyite handu makahoya amwe maiguithanie nja ya igoti niguo kunyihanyihia mukimano wa macira ma muthemba uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Wangigi Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.